tukwenda gikona na tukwacenge turakuria muri ototo gune gwika ni undu wa Kristo mwathani witu wa mathani macio na njira kuhe tulicokia ria muthia biu kaidari moro matuga atiri ili mwathani Ngai waku ukanegena Ngai gitigani ukane thondekiri mweno mwacũgie ukana gwetere twato ba Ngai waku na itheru rikana muthenya wa thabatũ wa murage tiato guo na maituguo ni kumatuko maku maingihe magutũra bũrũri Jehova Ngai waku ndukanoragane ndukanatharanie ndukaniye ndukanegere mũndũ kĩgenyo ndukanacukire nyũmba ya mũndũ ũngĩ ndukanacukire mũndũ wa mũka wa mũndũ ũngĩ kana ũcukire ndungata yake ya mũndũ kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana na ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe twĩ hamwe mwathani tũigwĩretha na wandĩke mathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. The prayer appointed for today. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 10 thutha wa ũtatũ. Mwathani we wĩirwo nĩ tha tega matũ maku twagũthaitha getha ũthikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku ningĩ tũheo maũndũ marĩa tũhoyaga ũtũme tũhoyage maũndũ marĩa marĩ gũkenagia nĩ ũndũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo arĩ we mwathani na mwonokia witũ. Ona ningĩ atĩrĩ, we nĩ kwĩra ũkamenya
ta uria yandikitwo ni mutheru Luka 13 kwambiriria kamuhari ga 10. Nake agikorwo akirutana thunagogu-ini imwe muthenya wa thabatũ. Na riri gugikorwo kuri mutumia watuire ari murwaru miaka 18 na ni uria agwatitwo ni ngoma, nake ni ahocereire akaremwo gwitira ona atia. Nake Jesu amuona akimwita akimwira atiri, mutumia uyu ni wehereirio murimu waku. Akimuigirira moko na kahinda o kau mutumia ucio akirungario mwiri akigoca Ngai. Nake munene wa thunagogi akirakara ni undu wa Jesu ni amuhonirie muthenya wa thabatũ. Agicokia akira kirindi atiri, ni kuri mithenya 6 iria andu magirirwo ni kurutaga wira. Ni undu ucio ukagai muhonio mithenya iyo, no ti muthenya wa thabatũ. Nowe Mwathani akimucokeria akiuga atiri, inyue hinga ici, githe o mundu wanyu ndakiohoraga ndegwa yake kana ndigiri yake yume nyumba yayo muthenya wa thabatũ amitware ikanywe mai. Nake mutumia uyu ni mwari wa Ibrahimu uria utoire ohetwo ni Saitani miaka o 18 ri, githe ndagirirwo ni kuohorwo kioho kiu muthenya wa thabatũ. Na riria oigire maundu macio, thu ciake ciothe igiconorwo, nakio kirindi kiu giothe gikena ni undu wa maundu maria mothe magathe mekagwo niwe. Injili no irathie na mbere. Turugamite uguo tukubara ikiwandikea igitikiti Ngai umwe hinya wothe ubi wa iguru na thi na wishore shirikana tukaga nagetikia muthenya mwe Yesu Kristo wa Ngai washone wa mumwe washone mbere ya bina bidi Ngai umete Ngai wama umete Ngai wama uri washone tukubobiro ni mudeba mudeba umukuna ashio bironewe uri waikorokiria kimaikoro itoda wa ndigara torokio akigana mwiri agishia Mariamu na odwanya wa mutheru akifika mundu anigenda kama mtu igoro ndo iteja Pilato akijariwo alikuwa akaisha igoro na waikere mkono kwa wito na akinyama shaka na mwana ale makuite na nuga maki wake ndugathira nigitikitie mutheru ani tuna moya ni moya umeze kurinde tuna kuri mborio na uri wamenya tuna na kagosho na uri waragira tuna twana vi na getikia ubongo tuna na ni umwe na uri watumo na getikira ati ni kuri ubatithio mwa kweheria mehia nigitire kuriuka kwa akuo na mwe wa hindi iria igoka. Amen. Tumagai tigai kuigiro toka guku thi kuria indo iria gwatunya mutamuthwa na irotaga na kuria ici maturikagia na makaiya no mwigagiri utoka kuria iguru kuria indo itare gwatunya mutamuthwa na itarotaga na kuria gutare ici maturikagia makaiya. Tuikare turi kwaya moke matutukatire na ngoro wa wini.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Muthenya mwega. Ngai tu ni atulirikanite na riua. Haleluya. Nikio turaiga ni mutugi rucini rwa umuthi. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli. Dore Ngai munene. Yes.
tumwire nĩ agĩrĩire ũcio wombire na ndombirwo ũcio tũhete mĩhũmũ na agatũtua matigari ma ũmũthĩ mwĩre nĩ agĩrĩire nĩ ũndũ wa marĩa ekĩte nĩ ũndũ wa marĩa areka na nĩ ũndũ wa marĩa eweka ĩtĩkĩra tũmwĩra ũndũ ũmwe wenda ona marĩa ũkwenda gwĩkĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũiganĩte atheru mwĩre nĩ agĩrĩire ũcio ũtanogaga nĩ gũkaĩra nĩ ithuĩ ũcio ũtarĩ na ũhoro ũmwe nĩ ũndũ ũrĩa tũmwĩtire mwĩre nĩ agĩrĩire mĩaraho ya mũthĩ ũcio wĩtĩkĩrire mũtuhe mũthenya wake mwathani nĩ agĩrĩire mwĩre nĩ wega mahinda maya mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa mehia kuoneire mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtua matigari ma mũthĩ mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa thayũ na ũtigira waku mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ ona maũndũ marĩa ũratanya gwĩkĩre nĩ tondũ nĩ mwega nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũgĩthekia hinya waku ndingĩtiraga thakamwe muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũgĩthekia hinya waku ndingĩtiraga thakamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wakwa no nĩndakũhoya tũthage kwende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wakwa no nĩndakũhoya tũthage kwende mũno na ngũiguage Mwathani Ngai witũ rĩu nĩrĩo haritũ rũciinĩ rwa mũthĩ Ngai ngoro citũ cihũire gĩkeno nĩ tondũ Mwathani ndagĩka ĩmwe ũguo tu kana second imwe Mwathani ũngĩeheria guoko gwaku igũrũ ritũ
ithuĩ tũtingĩtuĩka andũ rĩngĩ Ngai. Ũngĩaga gũkorwo ho mũtũrĩre-inĩ witũ Ngai, ithuĩ Mwathani tũtingĩtuĩka complete Ngai ithe witũ. Ngai nĩ tũkwenda gũtwarana nawe. Ngai nĩ tũkwenda gũkũmenya. Ngai nĩ tũkwenda gũkwĩrĩgĩrĩra. Ngai nĩ tũkwenda Jehova Ngai ngwatanĩro ĩkinyanĩrĩte wega mũno nawe Ngai, nĩgetha tũgĩe na gĩtũmi gĩa gũtũra muoyo watũheire Ngai. Na nĩgetha Mwathani tũgĩe na gĩtũmi Mwathani gĩa gũtũra tũtungataga mĩciĩ itũ Ngai, gĩa gũtũra tũgũtungataga kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩrĩ muoyo na kĩaragia Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩrutaga mwaki Jehova Ngai. Ngai witũ tũteithie tũnyitana guoko gwaku, nĩgetha tũhote gũtwarana nawe ũrĩa ũkwenda. Tũragũcokeria ngatho nĩ kanitha waku mũtheru ũrĩa Kristo wagũrire na thakame yaku. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bishop witũ Ngai, our bishop, oh God, twamũneana moko-inĩ maku Mwathani. Twĩna bishop very active Mwathani, no arutaga wĩra mũnene mũno Ngai witũ. Twagũthaitha ũmũhe hinya maita hinya Ngai, nĩgetha ahote gũtwara diocese ĩno Mwathani harĩa we ũkwenda. Ngai witũ mwĩkĩre hinya Mwathani. Ngai witũ mũrathime Mwathani Ngai. Ngai wega waku ũromũigana. Ũtugi waku Jehova Ngai ũtũre igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa archdeacons othe Mwathani arĩa marĩ diocese ĩno Ngai. Ona Mwathani Ngai diocese cirĩ ingĩ twamũneana moko-inĩ maku. Ngai witũ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa archdeacon, oh God. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ndungata ya magegania Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ndungata ĩkwendete. Ndungata Mwathani endete wĩra waku Ngai. Jehova tũngĩhoya ũndũ ũmwe tu Ngai, atĩ kĩrathimo gĩaku gĩtũre igũrũ rĩake Ngai. Ũtugi waku, hinya waku maita hinya Jehova Ngai. Onake nĩ ndungata ĩkĩo mũno Mwathani ũhoro-inĩ wĩra-inĩ waku Ngai. Twagũthaitha mũrathime na ũrathime mũciĩ wake Ngai, nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ahunjia othe Ngai. Tũkĩhoera mũhunjia witũ nake ũrĩa very hard working, oh God. Your grace may be upon him, oh God. Wega waku, ũtugi waku ũkorwo igũrũ rĩake Ngai, hamwe na mũciĩ wake Mwathani. Ona leaders aitũ mũthamaki witũ Ngai, ithe ndũkĩmoe Mwathani na wĩrutĩri wao. Ithe ndũkĩũĩ ũrĩa merutagĩra ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai. Maririkane Jehova, and may your grace be upon them, na hinya maita hinya ũkorwo igũrũ rĩao. Tũrathime ithuothe twagũthaitha Ngai ithe witũ. Mwathani ithuĩ tũkĩrĩ haha Mwathani Ngai, arĩa twĩ gũkũ na arĩa twĩ mũciĩ Mwathani, wega waku ũrokorwo igũrũ ritũ, arĩa arwaru mahonie Ngai, arĩa marathiĩ through ihinda ritũ mũno rĩa gwetha ona school fees Mwathani, na maũndũ marĩa mangĩ Jehova matirĩre gĩthithi gĩaku, ũmeke wega nĩ tondũ nĩ ũtũraga. Tũtigĩre moko-inĩ maku tũkĩrikana kanitha wa bũrũri witũ Mwathani. Ithuĩ ona ũndũ kĩũĩ Ngai, ũka Jehova twagũthaitha, na wega waku ũkorwo igũrũ rĩa atongoria aitũ Mwathani, kuma president na andũ othe tũthurĩte na arĩa tũthurĩire, ũmeke wega na ũmarathime. Ngai witũ twĩna maũndũ maingĩ tũkĩenda gũkwĩra, no nĩ ũmoĩ Mwathani. Roho waku mũtheru nĩ atũteithagia kũhoya. Jehova ũtũteithie na ũtũhingĩrie kũringana na ũtonga waku ũrĩa ũrĩ matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen.
makiria andå aya kuma maitä-inä ciao iria megũikarĩte na moya hatua ya gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ũndũ wa gũgũtĩa na kuona rĩtwa rĩaku Mwathani, marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kĩrĩa Mwathani ũmathĩte makarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ona ngatho ingĩ Mwathani mangĩkorwo nacio, na tondũ we Ngai nĩwe ũtwĩrĩte atĩ tũkũgerie na nĩ tũrĩonaga maũndũ manene ũrĩtwĩkagĩra kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki, na andũ a Mwathani makũgeretie moka haha kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twambararia andũ ana kũrĩ Mwathani nĩgetha we ũcemanagia na mabataro ma andũ aku, ũthiĩ na mbere na gũcemania na mabataro ma andũ aya. Itikĩra kũrathimĩra ma moko mao, itikĩra kũmakũmĩra ciana ngi, mĩrimũ na ndwari na magerio marĩa moka akahotomia mũthire wa andũ aku na mbere Mwathani. Gĩtĩkĩre kũmahe thayũ na gĩkindĩrio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani, na makĩria mũno vĩva yaku Ngai onekane igũrũ rĩao, nĩgetha matũũre makwendete na magũcĩrĩre rĩĩtwa rĩaku na irathimo iria ciothe Mwathani ũrĩ maheaga. Twakĩmana na moko-inĩ maku Ngai, ũmaririkane mũndũ rita rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani agocwo mũno. Tũke na tondũ mũthĩ kwĩna kariũa ira tũratigĩte gũkũ na yuthi na kũrarĩ na heho nene mũno, but we thank God today is a bit warm na nĩ tũkwĩhoka tondũ Ngai nĩ wa imera ciothe, ona kĩmera gĩkĩ nakĩo kĩa heho nĩ akĩũĩ na nĩ tũkũhotanĩrwo nĩwe tondũ nĩwe ũtũigĩte thĩinĩ wa mahinda maya. Ngeithio ũcio ũkĩmwĩre eheria heho na wehe gĩkeno gĩũkwo nyũmba-inĩ ya Ngai, ituĩre tujasonoe tu baridi na ujipatie na furaha ya kuwa katika nyumba hii. Ti andũ aingĩ mahotaga kuma mĩciĩ yao nĩ kuona ithe wa Rose kana Mũkinya, ti andũ aingĩ mahotaga kuma mĩciĩ yao gũka kanitha-inĩ, tondũ gũka kanitha-inĩ nĩ effort nene mũno ya mũndũ na kũigua atĩ nĩ kwenda gũkorwo kanitha-inĩ mũthenya tondũ kwĩna heho nene. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa sababu ya nafasi ambao mko nayo siku ya leo ili tuwe mahali hapa tuweze kubarikiwa. Mwathani athirabenda kumwikira hinya thĩinĩ wa ũtungata. Nĩ twamũcerithĩria gĩthomo kĩu kĩngĩ na nĩ tũrageria gũkũ na mahinda macio tondũ naguo mũthĩ nĩ ta mũthenya wa kĩgomano ũrĩa andũ matahanyũkagia maũndũ makaigua kiugo kĩa Ngai makindĩirie na makarathimwo tondũ mũthenya wa Ngai naguo nĩ atũhete. Koguo nĩ twageria mũno na tũkinyĩte twĩna ngwatanĩro theru na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria maũndũ o tũrĩa Mwathani egũtanyĩte tũkĩrĩkĩrĩrie. Rĩu tũkũkĩrũgama na igũrũ nĩgetha tũhote kũigua kiugo kĩa Mwathani. Twĩre rwĩmbo kwahoteka atĩa niĩ muneke, kwahoteka atĩa niĩ muneke. Yes.
niende wake na umotegu gautigu nigetha ngomoka tene gitikiga guoya gigithengerera yakwa thĩ-inĩ yauna tirĩ guoya tũrĩ na Jesũ. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda tũheo rwĩmbo rwa namba 55 nĩgetha rũtũtware kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rwĩmbo rwa namba 55 inaga nĩ njangĩte o kũraya ma. Jangete okolaya ekwedirare anwena mawaganu engo inoka egoka arewe ige kwa sanga arwadaida ojiyoke engo yokanga idetame akamege ekwenirare ngaitare inoka egoka arewe Mwathani rĩu nĩ rĩhoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova mũtũũra muoyo nĩ tũcangĩte o kũraya ma na tondũ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ watũhe mũthĩ wa ũmũthĩ ũkawarie na ngoro citũ. Rĩu-inĩ rĩhoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩa Mwathani na Mũhonokia witũ. Rekei tũikare thĩ. Twenda gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa wendo wake na wĩhokeku wake. Niĩ hakwa kĩũmbe nĩekĩte ngoro yakwa wega nĩ ũndũ nĩ yahotanĩire atĩ atwaranĩte na niĩ rũgendo-inĩ rwa kwambatĩra na gũikũrũkĩrĩra na ndirĩ hingi nyonete andiganĩirie. Nĩ ũndũ gĩkeno kĩa ũhonokio nĩekĩrire thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ itua ndatuire rĩa gũteanĩria mothe nĩgetha ndĩmume thutha na makĩria akĩnyita guoko gwakwa nĩgetha ndongoragie nĩgetha nganakinya kũrĩa nyendaga gũkanakinya igũrũ rĩa wendo wake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ũndũ ũcio ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩraraha wega wa Kristo na gĩkeno gĩake nĩ ũndũ tiga nĩwe ndingĩraina rwĩmbo rũrũ ndĩraina rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ekĩte wega. Mwathani arogocwo. Twenda gũcokeria my archdeacon ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha tũgane kiugo kĩa Ngai hamwe na ithuĩ nĩgetha tũrathimwo twĩ ngwatanĩro. Thank you so much my archdeacon. Endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani mweri-inĩ wa mweri wa 8 kuma rĩrĩa our archdeacon arũgamire haha na akĩambĩrĩria kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia mũrango ũcio wa mbere kamũhari ga 18 karĩa karĩ ka mwanya mũno na karĩa tũkoretwo tũgĩaka mũthingi igũrũ rĩako. Ti ũkai tũcire
ona kũngĩkinyanĩria mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakara. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩu nĩ gĩkoretwo gĩgĩũka na njĩra nene na gĩkario na njĩra itiganĩte, ona niĩ kĩũmbe ngakĩeria ikĩro itiganĩte ciĩgiĩ ũhoro wa mũrango mũhingũre. Na noguo ndoka na mũthenya wa ũmũthĩ, mĩaraho ya ũmũthĩ, tuke twaranĩrie na inyuĩ ũhoro wa mũrango ũyũ ũhingũrĩtwo, nĩgetha ũtaũkwo ũmenye nĩ mũrango ũrĩkũ ndĩraria ũhoro waguo. Na ndiraria mũrango ta ũrĩa ũingĩrĩire harĩa mũhingũre, ndĩraria ũhoro wa moko ma Jehova marĩa amaigĩtie ũũ nĩgetha akwamũkĩre. Bwana asifiwe. Ũcio nĩguo mũrango ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwarĩria naguo mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ atũhingũrĩire moko make nĩgetha atũiyũkie atũcokie harĩa hatwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ithomo rĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa Jeremia, kana mũrango wa ibuku rĩrĩa Jeremia, na makĩria kamũhari kau ka mũrango kamũhari gaka na gĩcunjĩ gĩa kerĩ karauga atĩrĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, anga he mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra, kana ahĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Ngai aratũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa mũrango ũyũ mũhingũre, nĩ ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩũria kĩu Mwathani agĩtũria aratũria ti tondũ ndarĩ na nja, haleluya, ti tondũ ndaramenya gĩtũmi kĩa maũndũ, no aroria ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ andũ nĩ magũaga na makahana ta maikaro magwĩte, andũ nĩ mahĩtagia njĩra na magaikara o magwĩte, ona amwe njĩra itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩgatũma ũhoro witũ wa kĩroho ũkundere na ũikũrũke mũno, na ũhoro ũcio ũgatũma tũigue ta tũraihĩrĩirie Mwathani. Na ũndũ ũcio nĩguo ũratũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũrango ũyũ nĩ ũhingũrĩtwo nĩ ũndũ wa we ũiguĩte ta ũrĩte njĩra, nĩ ũndũ wa we ũiguĩte ta ũgwĩte, nĩ ũndũ wa we ũiguĩte ta ngwatanĩro yaku na Mwathani na makĩria thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya kĩroho tekunderete mũno makĩria. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani aratwarĩrĩria kana aratũririkania arĩ na wendo mũingĩ mũno, nĩ tondũ maandĩko matheru ma Ngai marauga na arĩa marĩ a Kristo ũhoro wa gũthinĩkanio thĩinĩ wao ndũrĩ ho. Bwana asifiwe. To those who belong to Christ there is no more condemnation. Praise the name of the living God. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrango ũyũ ũhingũrĩtwo na nĩgetha ũtuĩke wa gũkwamũkĩra ucoke kĩambĩrĩria kĩa maũndũ. Bwana asifiwe. Tondũ Jeremia akĩaria ciugo ici ndaragĩria andũ Isiraeli ta matoĩ Ngai wao, aharagĩria andũ matwaranĩte na Mwathani, na gũgĩkinya ihinda makahana ta maumĩte wega-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrango nĩ mũhingũre nĩgetha ũke ũtũririkanie, nĩgetha tũigue rwendo rwa Mwathani. Na nĩkĩo gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũkũmana na tũtigũthinĩkania andũ, no tũraria ũhoro wa wendo wa Kristo, tũraria ũhoro wa wendo wa mũtharaba ũcio Kristo ambirwo nĩgetha ũtuĩke vungũro ya gũtũkinyia kũrĩa twendaga. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wendo wakwa thĩinĩ wa Mwathani ndokũmũririkania kaũndũ kanini mũno, atũtirĩ haha ndĩmũringĩrĩrie mwĩtĩkĩre kwamũkĩra wendo ũyũ wa ithe witũ ũrĩa nĩ mwega na nĩ wa goro, na nĩ wa goro tondũ ndatũtuagĩra na ũrĩa atuonaga. Kiumia kĩrĩa kĩngĩ Jumatano, na no ngũgwetete thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ kairĩ gĩa Gĩthũngũ, kairĩtu gakwa nĩ tũrĩ ndũgũ no nĩ tũhĩtanagia mũno. Bwana asifiwe. Nĩ tũhĩtanagia tondũ ndadi wao no mũhaka arũgame na kĩhoto na maũndũ mekwo ũrĩa magĩrĩire. Rĩu nĩ gakĩrakaraga tondũ no kairĩtu na no tũirĩtu tiendete kũhĩtĩrio nĩ ndadi wao. Rĩu karakara kahũrithagia matiro guo gathiĩte. Haleluya. No gaikaranga ganina ndagĩka 15 nĩ karirikanaga atĩrĩrĩ ndadi ndendete kũhũrithĩrio matira. So this little girl gokaga ihenya kenyihĩtie gakuo gagoka gakahĩmbĩria tondũ gatikĩrĩ karaihu gakahĩmbĩria haha njohero-inĩ gakanjĩra Daddy I love you. Bwana asifiwe. Voida nĩkĩ kĩratũma kairĩtu gaka ona gathiĩte gagacoka tondũ nĩkoĩ Daddy wao na kamũhĩtĩirie no egũgeka atĩa,
no gĩgũkamũkĩra. Bwana asifiwe. Ũcio nĩguo wendo ũrĩa ndĩrenda kwaria naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ ũguo nĩguo Mwathani atuonaga ona rĩrĩa tũthiĩte na tũkamũraihĩrĩria mũno, rĩrĩa twatua itua rĩa gũcokana gwake, ndarĩ hingo atagatwamũkĩra. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ ũcio wendo wakwa thĩinĩ wa Mwathani, ndĩrenda kuuga maũndũ merĩ kana matatũ. Mwari ũcio wa kana na wa gatandatũ nginya wa gatandatũ ndikwenda gũthoma, no ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagũire-rĩ, tondũ nĩ wacokire na thutha-rĩ, tondũ nĩ wetukanirie-rĩ, ũcio tiguo mũico waku. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio mũrigainĩ, ũcio tiguo mũico waku, ũcio tiguo mũico waku. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukiaria ũhoro wa mũrango ũyũ mũhingũre, ndũrahingũrĩrwo andũ arĩa makinyanĩirie ikĩro. Haleluya. Ũrahingũrĩrwo arĩa tu mekwenda gũtua itua ũrĩa gũkana harĩ Mwathani ũyũ, igũrũ rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, thabi ĩrĩa tũraria thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa kũguũrĩrio-rĩ, nĩ ya mũrango ũyũ mũhingũre-rĩ, nĩ wendo ũcio ndamũhe wa Kristo, atĩ nĩ atwetereire nĩgetha tume thĩinĩ wa matũũra mau tũrĩ thĩinĩ wamo, mau tũramenya we itũũra rĩrĩa woheirwo thĩinĩ warĩo. Mwathani aratuonia na mbica atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũrĩ andũ arĩa amwe magwĩte, na tũkaigua tu tũkwenda gũikara tũgwĩte, tũkaigua tu tũkwenda gũikara tũraihĩrĩirie Ngai. No rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mwathani arakwarĩra gakwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũkoma toro. Mũini wa rũmwe aigire atĩa? Ndugakome toro, arauka narua, nĩ mũthĩ wa cira. Atĩ wacũnga nĩ gwĩka atĩa? Nĩ mũthĩ ũrĩkũ? Na tondũ mũthĩ ũcio wa cira ndũrĩ ũragĩkinya, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ-rĩ, wakĩweterera nĩkĩ? Ngai akũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tiga gũkoma hau wagũire, tiga gũikara gĩtũũro kĩu watuire itua kiuga haha nĩho ndakinyire, na gũtirĩ mũndũ ndaũkagwo, na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga thĩna ũrĩa ngoragwo naguo. Andũ othe nĩ mandirikire. No rĩrĩ, Mwathani arakũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ hau ũrĩ ndũkae kũigua wĩna thĩna. Nĩ tondũ wake ngata cia Ngai cianakuhanĩrĩria nake mũno, cianekorwo nacio ikĩro itiganĩte. Petero arĩ mũrutwo warĩ wa Jesu Kristo, kana Simon Peter nĩ arĩ wa thiritũ ya Kristo na njĩra nene, no no athiaga akehia na agekora acokete na thutha. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa vita, nĩ aririkanaga gwĩcokera na akahoya kwĩrira. Bwana asifiwe. Na arĩ mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ wagũire, nĩ ngwenda gũkũririkania nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwarahũka ũrore harĩa mũtharaba-inĩ wa Kristo ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha ũkuhĩrĩrie ho ũtuĩke wa kwamũkĩra ũhoro. Nĩkĩ gĩtũmi gĩatũma njuge ũguo? Rĩmwe nĩtuonaga ta maũndũ marĩa twĩ thĩinĩ wamo ta mena magigi mũno, na ta hihi gwakinyire gĩkĩro gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũtaũkwo. No ndĩrenda gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndungata ya Ngai Daudi, ona Mwathani amwendete mũno, na arĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ũtũũro wa Ngai thĩinĩ wa Daudi, arĩ o mũndũ wahĩtagia. Bwana asifiwe. Arĩ o mũndũ warĩ na ũhũthũ ta arũme a mahinda macio na mahinda ma ũmũthĩ marĩa marakĩmakora, na gũkinya ihinda agĩtunyana mũtumia wene na akĩũragithia mũrũme, o maũndũ marĩa hihi tũrathiĩ tũkĩonaga mũthenya wa ũmũthĩ, na maũndũ mangĩ marĩ magigi maritũ makoraga Daudi agĩka. No thĩinĩ wa Thaburi ya 51 kamwari ga gatandatũ oigaga atĩrĩrĩ, Mwathani no anga ũgĩthũire ngoro ĩrĩa ĩrirĩte. Bwana asifiwe. Koguo gũtiramakania wĩhia waku ũigana atĩa, gũtiramakania gĩkĩro gĩaku gĩa kũraihĩrĩria Ngai kĩigana atĩa, ta atĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ahingũrĩte mũrango ũyũ nĩgetha akwamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ũndũ ũcio wendo wakwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai arokũhe ũtugi wake, tũgĩthiĩ na mbere na kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩririkana mwanake ũrĩa werire ithe nĩ akinyĩtie ikĩro na agĩtuĩka wa kũgaĩrwo ũtonga ũrĩa onaga nĩguo mũigaine wĩ wake,
na gĩgĩthiĩ ũtũũro ũrĩa athire, na indo igĩgĩthira tondũ kĩndũ kĩrarutwo na gĩtiracokio, no anga gĩgĩtigaraga gĩtirĩ mũthithũ. Cigĩthira akĩandĩka wĩra wa kũrugĩra ngũrwe kana kũhe ngũrwe gĩa kũrĩa, na gũgĩkinya ihinda arĩaga irio cia ngũrwe. Na agĩkira ũguo akĩũria ikaire atĩrĩrĩ, kwa baba-rĩ, gũtikĩrĩ ndungata nyingĩ mũno iraruta wĩra kuo, kaĩ itangĩgĩcoka kuo-ĩ, ndĩgĩturanĩre na ndungata icio-ĩ, ndĩage na ngario. Bwana asifiwe. Ndaigana kuona magigi ma mehia marĩa ahĩtĩirie ithe, akiuga nĩerirĩte na nĩegũcoka kũrĩ ithe akahoe mũhera. Bwana asifiwe. Rĩu no rĩihoya rĩrĩa ndĩrakũha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũkareke mũrango ũyũ ũtuĩke wa kũhingwo tũgĩthiĩ na mbere na mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrokũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ, tondũ maandĩko matheru ma Ngai moigaga atĩ rĩrĩa mwanake ũyũ atuire itua rĩa gũcoka gwayo, ithe atũire hana mũrango mũhingũre, acũthagĩrĩria na thome mwana ũrĩa worire, na arĩkorwo nĩ ngamuona nyimĩte na thome. Ũguo noguo Mwathani aratũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ nĩ atũcũthĩrĩirie nĩgetha one tũgĩũka, nĩgetha tũcokie harĩa harĩ haitũ, tondũ ũcio nĩguo mũbango wake. Mwathani arogocwo. Enda wakwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai arotũhe ũtugi wake na wega wake. Ngĩthoma kamũhari ka 7 nginya ga 12, ciugo icio ndikwenda gũciaria na njĩra nene, no nĩ kwenda gũthoma gĩkũndũ kae kuga nĩ niĩ ndĩraria ũhoro ũcio. Kamũhari kau ka 7 nĩko ndĩrenda kũrora haha. Ti-itherũ mũrwaru mũ hau wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. Atwerwo kĩ? Mũ hau atĩ mwĩka atĩa? Mũ hau nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. Onayo ndirahũgĩ na thũngũrũrũ, ona cũcũ wa njoka ikamenya ihinda rĩacio rĩa gũcoka. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro mao. Ngai arotũiguĩra. Tamenya atĩ rĩu nĩwona cũcũ wa njoka we, riitirarie cũcũ wa njoka nĩ arakũrana kĩmera, akamenya rĩu mwena ũrĩa nĩguo ngamba ciĩ nyingĩ nĩkuo matinga marahukũria. Rĩu cũcũ wa njoka agathama agathiĩ kũu matinga mareka atĩa? Marahukũria, nĩgetha akarĩa kĩ? Huko iria na mbia iria irahukũrio-inĩ itinga rĩgĩka atĩa? Rĩkĩrĩma kũu. No mwandĩko mauga atĩrĩ, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Ndĩrenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ? Nĩtwagĩire na ũmũ wa ngoro, nake Roho Mũtheru wa Ngai akĩaga handũ ha gũikara thĩinĩ wa ngoro citũ. Na rĩrĩa Roho wa Ngai aga handũ ha gũikara thĩinĩ wa ngoro citũ, no ũcio ũngĩũkaga gaka gĩtũũro gĩa gũtũũra kũu, tondũ thĩinĩ maroho no maigana. Maroho no maigana. No merĩ, hau roho mwega ikaraga. Angĩkĩaga gũikara roho ũcio ũngĩ nĩguo wĩkaga atĩa? Nĩguo ũkaga. Andũ magakĩgĩa na ũmũ wa ngoro, makagĩa na ũmũ wa ngoro, ũgagĩtuĩka ũndũ mũritũ mũno, atĩ nĩguo mahumbĩte magathiaga na barabara, no nĩ itumumu cia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai. Mũndũ akarutaga ũira wathikĩrĩrio, ũkaigua ũira ũcio no ũrĩa arutĩte wa mĩaka 5 mĩthiru, o harĩa ekire atĩa? Ambĩrĩirie, ndarĩ ũndũ ũngĩugaga, ona angĩmeka mũtugo koru, na mũmenye mũhunjia nĩ athikagĩrĩria, ona mo nĩ njiguaga makĩruta ũira wene. Ngahũka mũno, no ngacoka ngaririkana ũyũ nĩ ũmũ wa ngoro, nake Roho Mũtheru akaga handũ ha gũikara, ũgagĩkĩrwo nĩ mũhau, ũgakĩrwo nĩ thũngũrũrũ, na tũnyoni tũu tũngĩ tũhotaga kũmenya mahinda ma gũthama. Bwana asifiwe. Mahinda ma kũrũmanĩrĩra na kĩmera kĩrĩa gĩtũtungataga nĩgetha tũtũũre muoyo. Bwana asifiwe. Enda wakwa thĩinĩ wa Mwathani, Mwathani aratũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ atũhete mweke wa kũririkana ngoro icio ciumĩte no aciororowie. Ngoro icio ĩyo ũiguaga ti taguo ũngĩenda, ona amwe makaruta ũira makoiga ũhonũkia korwo nĩ wang'ania, niĩ njeheriai. Wũi mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tamenya ũgaturĩa iru wĩ wika mbere ya Ngai. Ũgaturĩa iru mbere ya Ngai wĩ waika, gũtirĩ hingo gũkerwo rĩu nĩ ihinda rĩa andũ ao cenci ũkai.
Nĩ andũ makara raini vitatu tongoretie archdeacon arũmĩrĩire na arĩa angĩ. Bwana asifiwe. O mũndũ na ndeto ciake. Nĩho ndĩroka gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Toguo waina waigua mũgambo ndũgeke atĩ ndũkomie ngoro, ndũkomie ngoro. Toguo andũ aya maumĩtie ngoro. Ngai arokũhe wega wake ũkĩririkana atĩrĩrĩ, moko ma Ngai nĩ mahingũre na nĩ maige mamũkĩre ũrĩa ũgũtua itua rĩa gũcokana gwake. Nĩ ũkwenda gũcoka kwa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Nĩ ũkwenda kwerũhia ngwatanĩro yaku nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria makinyanĩre? Wagatatũ rũrĩa ndĩrenda kwaria nĩgetha ndĩkĩrĩrie kamweri ga 14 na 17 kararia ũhoro wa ũkai nĩgetha mũhonio na mũcokanĩrĩrio. Bwana asifiwe. Ĩkĩo ũrakũria atĩrĩ, nĩkĩ wĩikaire hau? Ũka we ũtũrĩte matũra macio. Bwana asifiwe. Ke ngũthomere kamũhari kau ka 14 ga 14. Tũtũ nĩ tũnamba tũrĩa tũnini, ũkareka ndĩtwethe kahora, mĩaka no ĩthiangĩte. Hallelujah. Ũkareka ndĩtwethange kahora tondũ no ĩragĩthiĩ hiũhĩte mĩaka 14. Ũcio kwanja warehe mũingĩ, ũcio nĩguo ũnjinaga. 14 ũroiga atĩrĩ, rĩu tũikarĩte oro ũguo tũkirĩte ki nĩ ũndũ ki? Wĩcokanĩrĩrie hamwe tũgatonye matũra marĩa mairigĩtwo, tũgakirĩre kuo ki, nĩ ũndũ Jehova witũ nĩwe ũtwathĩrĩire ũhoro ũcio wa gũkira ki, na agatũhe maĩ marũrũ ta ma nyongo tũnyue, nĩ ũndũ nĩ tũmwĩhĩtie. Bwana asifiwe. Maĩ ma nyongo nĩ mũnyuangĩte, tondũ wathikangĩrĩria andũ gũtirĩ rwĩmbo rũngĩ maraina, mainaga rwa o mathĩna na maruo matiganĩte. Ciana ici Mwathani waheire, ũyũ ti wĩra, mbeca itiganaga, gũtirĩ ũndũ njĩkaga ũgakinyanĩra. Kaĩ kanyũngũ no karĩkũ? Nĩ kau ka maĩ meku atĩa marũrũ. Na hau ũgĩthiĩ na hau thutha gĩthikĩro, na gũtirĩ mũndũ wendaga ũmenye maũndũ marĩa ũgeragĩra. No ndĩrenda gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, it is not too late. Bwana asifiwe. It is not too late. Ĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani, wĩtĩkĩre tu akwarĩrie, nĩgetha ũtige kũnyuĩra gĩthima kĩu kĩa maĩ mau marũrũ, ũke kũrĩ Mwathani ũyũ, nĩgetha akũhe kũhonania na ningĩ akũhe ũtheri ũngĩ mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, kanitha wa ũmũthĩ ũraririkanio atĩ ona ihinda rĩrĩ tũrĩ, ũtugi wa Ngai ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Tha cia Ngai irĩ o hamwe na ithuĩ, wega wa Ngai ũrĩ o hamwe na ithuĩ, ona rwendo rwake rũu rũtatianagĩra maũthĩ rwĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Kĩgagio nĩ mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu. Bwana asifiwe. Erire Jesu, woi we nĩ tũkuona mehia maku maitũĩ iweri wonũhwo ki. Igũrũ rĩa kuona mehia make, Maandĩko moigaga Jesu amwĩrire, kũrĩa ndĩrĩkorwo thaĩ wengi tũrĩka atĩa? Tũrĩkorwo twĩ hamwe nawe. Niĩ nawe na nĩ ndĩrirĩirie harĩa Kristo akoraga akorwo na agakorwo kana arĩ, niho ngwenda gũkanakorwo. Nĩ ũndũ ũcio wendo wakwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩngwenda kũmũringĩrĩria na wendo mũnene mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũgambo ũyũ nĩ waku na nĩ wakwa, na nĩgetha tũcoke kwĩ Mwathani atũtungate na wega wake, nĩgetha tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ gĩa kũingĩrĩra mũrango ũyũ mũhingũre, na nĩgetha tũcoke harĩa mbaranginyo ya ritũ na Mwathani, na nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte Mwathani agũcokerie, na ũcoke ũgĩe na wendo ũrĩa wake wakĩambĩrĩria wĩ hamwe nawe, nĩgetha ũgũtungate na ũgũkinyie kũrĩa wendaga. Ĩtĩkĩrai tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rwa namba 333 mũrigitie haha, na nĩgetha we ũkwenda kũrigitwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkinye makinya ma wĩtĩkio, ũke haha kĩgongona-inĩ to kũhonoka gwika, ona we ũkũmenya he mũrango ũkwenda Ngai ahingũre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũrĩ wa ciana ciaku, ũrĩ wa maũndũ marĩa ũragerera, wĩ wa maũndũ mangĩ marigicĩirie na mawĩra ũrutaga. Ĩtĩkĩra tu ũkinye ikinya rĩa wĩtĩkio, tũkĩina rwĩmbo rũrũ
mũrigiti haha nĩgetha ũkĩarigita mũtũrĩre waku nĩgetha ũtue na kĩambĩrĩria kĩerũ kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire. Amen. Amen. Akitunenea kwa sababu anatuona kadri tulivyo. Ngai no atuona goria tuikaraga na umu witu wa ngoro kumenyera maundu ma Ngai. Nĩyo mĩtũrĩre itũ ĩkaga progress tondũ tũtiretĩkĩria roho wa Ngai arutera thĩinĩ wa ngoro citũ. We even stagnate in our spiritual life. We stagnate in matters of services to God. Ukakara ndo matai na kio, matai na wendo, kwa sababu tumepungukiwa. Mungu anene na roho zetu kwa sababu angetaka furaha ya wokovu iwe ndani ya maisha yetu, isiwe tu wa Kristo wa kawaida ambao wanahudhuria ibada, wanasikia neno lakini hawabadiliki, wanakaa tu kadri walivyo. Mungu atusaidie ili tusikie sauti yake, tuigwe mugambo ucio nigetha Ngai aturute kuria tutulite twagwire tugikara, and we became so comfortable where we are today. You feel like all is well, but indeed it is not. Muturire waku ni urakugia, muturire waku ina mathina. Yes. Na nikio Mwathani aratwita umuthi nigetha tuigwe thauti yake na tutaukwo ni mahinda maria turaikara. Ona bururi witu gacoka thutha. Tondu Kenyans are good at hearing but not responding to the voice of God. May God have mercy on us. Nigetha tutaukwo ni mahinda. Lord have mercy on us. Mwathani we uturirikane umundu rita riake kuria tugwetera tugaikara Mwathani na tukahana ta tumenyerete ku twagwire tuikare kuo na tukaga roho wa kwenda kuma kuo nigetha tuke matanya-ini maku Mwathani. Remember this, your people this morning who are in this congregation Mwathani, tondu ni utui maundu maria turagetha o mundu rita riake Mwathani, ucemanie na ithuĩ o mundu rita riake, mĩciĩ itu, bũrũri witũ Mwathani, ona kana waku Ngai. Mahinda maya Mwathani kwĩna maũndũ moritũ maingĩ mũno, no Ngai tũngĩkũmenya na tũtaũkwo nĩwe, no tũgĩe na gĩkeno gĩaku kĩa ũhonokio, no tũgĩe na gĩkeno kĩrĩa kĩriumanaga na gũkwĩhoka ona gũgweterera. Father, we pray that you break the chains that are binding and are holding your people.
minyoro hete andu akumwathani. We come against those chains ciohete andu akumwathani. In the mighty name of Jesus Christ, we want to break those chains. Yes. Komanyo hete adhuri, komako anake, Yes. ona iretu mwathani. Yes. Na bururi ukagagaya na mishi kagagaya. Lord, we want to come back once again. Yes. Tondo we ndio tuhonagia. Yes. You are able to heal our souls. Yes, You Lord. are able to restore us Yes, once Lord. again to the joy of salvation. Amen. Mwathani tuiguirena. Yes. Nohonie ngoro citu. Tondo Ngai wi haha Yeah. hamwe na ithuĩ. In the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kaye ha amwe na ithuĩ emona na imothe andu aitu nĩtũhoe tatũhe ngoro citu tũrathime twakuo kirathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Getha tuhote ku worship Ngai na mĩhothi itũ tukĩharagĩria gũka thĩinĩ wa ngwatanĩro theru. Rona handĩkĩtwo ndambararia moko ma this was okay nĩ mĩhothirwe ndambararia moko tũine rwĩmbo rũu as we prepare ourselves for the Holy Communion. Rĩrĩa madiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nenda kũgaca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Mwathani, indo ciothe iria njega ciumaga gwaku na ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Ũndũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku irĩ mũhothi wa kwĩyendera twaciamũkĩra na twacitonyia wĩra-inĩ waku mũthamaki mwega. Nacio ndungata ciaku megwatĩre kĩrathimo nĩ ũndũ wa ũtungata ũkĩũmbe magongona rĩrĩ tũremaragĩrĩria mbere-inĩ ciaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwanake witũ twahoya. Ithe mũnene wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia andũ othe, nĩ tũkumbũra tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgĩka maũndũ maitũ twĩgĩragĩra maramaku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamarĩrĩkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha.
tuiguire tha ithe witũ irwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa wĩra nĩ ndwatha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩaraga mehia mao na ma na arĩa merekera kũrĩa mamĩokete na marĩmĩkĩrwo mehia mao rĩu Ngai arotũiguĩra tha arotũkirĩra na atwehererie mehia maitũ mothe arotũmĩrĩria na arotũhe hinya wa maũndũ mothe mega na arotũkinyia mwĩrĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ningĩ tũthike ciugo cia Johana ũrĩa arĩ mũndũ mũtheru oigire ningĩ mũndũ wehia twĩna mũtũcirĩria harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Roria igũrũ cianyu na igũrũ tũgũcira na igũrũ kwĩ Ngai nĩtũgathei Ngai mwathani witũ nĩtũgathei mwathani itherũ mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe we wĩ Ngai wa tene na tene na nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wega tũkũona atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe tũkiugaga nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgũkumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma twĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrwo nene wakwa ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno. Tũtingĩtaũkĩra mĩthenya yaku ya mwathirwo nĩ tha tũkĩokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkũka tha ciaku nyingĩ itangĩrĩka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyumũro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we tũgakũrwo nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani nĩ wega tũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake tũgakũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩromo itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake ningĩ maroho maitũ mathambie thakame yake na bata mũno ona ningĩ tũmaitho tũrĩ thĩinĩ wake mĩna mĩtĩ onake atũtũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na waya nĩ mũrũ waku wa mwĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwĩre mũtĩgũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake indo yake ruta rĩmwe nake nĩwe mwene ruta rĩmwe indo yake ruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩgĩkũna na rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ irwo nĩ tha twagũtha mũno twĩnyitio tũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũke indo ici we wombire nacio nĩ mũgate na divai o tũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrĩ ũciũkagio kĩambĩ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyũrwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno onayo thakame yake nĩ ũndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akunyĩrwo irĩ mũgate arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera Kai mũrĩo nĩguo mũrĩ wa kontrol wanyu ĩkagayũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩaga nĩgetha mũririkanage ningĩ o ta ũguo marĩ kũcaũi na kĩoya ikombe arĩ kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmanyua na inyuothe gĩkĩ nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩretirwo tondũ wanyu ningĩ ũndũ wa andũ aingĩ ũndũ wa kũirwo kwa mehia ĩkagayũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũririkanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo rwendo waku na ũikare mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira ka ũrĩa gaka nĩ gagũkũririkanagia atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku na ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia na ĩkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩ ũndũ waku na ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira tanyua ĩno nĩyo ya gũkũririkanagia atĩ thakame ya Kristo nĩ ũndũ waku ũgĩage na ngatho.
teiro andoaga tutiagirwo ni ukutira igongona ona ririku no twaguthethe witikire utungata uyu witu ona wira uyu witu ningi twaguthaitha ndukae gutara maundu maitu magiriire
no tuohere mehia maitũ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we Ithe witũ mwene hinya wothe, ũgocagwo na wĩkagĩrĩrwo tene na tene. Amen. Matangatho marĩa twĩnamo maingĩ tũrerwo Macedonians cell number 2 Macedonians Fellowship kwa Mr. and Miss Gitau Kiondo kawaida today after the Kikuyu service. I don't know whether it is today. Cell number 3 Philadelphians ndiroma tigũthiĩ kwandĩke tũmegũthiĩ kwa ithe wa mwĩrũrie, that is Karaji. Cell number 3 Bereans will be at Joki Kogoro's residence near Echuka Farm on Sunday 31st. Sunday oyokete after Kikuyu service. Cell number 4 Antiochians will be today at Katina Nursery, hosted by Margaret and Florence Flora after Kikuyu service. Birthday babies will celebrate their birthday on the coming Sunday 31st of August. Kwaya Sunday ito ni mweri 14 na kuo no turaririkanio tunyitirire kwaya ni undu wa utungata wa kanitha uyu uria matungataga mahetukire thiini wa department ino ya kwaya. Koguo rocio andu manyite uguo twamwira ucituko muthi tondu kiumia giki tugiukite niguo gugatongorio service ni Philadelphia nio magatongoria naguo mweri 7 Sunday oheanitwo diocese yothe itongorio ni athuri a kanitha. Koguo mweri 7 it's a church elders day, matongorie mathome mathomo horo ucio githi uguo naguo o mweri icio 7 leaders othe magathie Kavete Mother Church gucemana na mubishopu kou uguo ni moi. Koguo naguo mweri 14 ni kwaya Sunday. Riu turakiona to slot in the Holy Communion tondu time ni gukorwo yathi muno in the month of September, and I should believe mwathani amurathime na mwike wega. Rugama itu rekiririe. Thank you once again evangelist for the Yuma convention, na tumeshukuru Mungu sana kwa sababu ya kusikia neno ambalo linabadilisha maisha yetu na gatuma tuhote guthii na mbere. Kaitu hoy taucokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi makirio na gutuhe mweke wa kuigua kiugo giaku. Nitugukena ni undu kiugo giaku no kio kiamana nikio turakirugamite iguru ya maundu maya mangi mothe. Nitugucokeria ngatho ni maithe maratuhete gukona ciana citu ci mĩciĩ-inĩ na kumagia muthenya wa rucio ni mekwaje gucoka macukuru. Nitukwenda kunengana na ciana icio ciothe moko-inĩ maku mwathani, nigetha macoka cukuru mote ku adapt na guthii na mbere na githomo kiao na makiria ng'endo ciao ciothe cia rucio. Twanona ciana igicoka macukuru kagĩa na accident, nitukuregana na uhoro ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ugakinyia ciana citu mathukuru-inĩ na iseto tondu no yuko ningita mundito muno ya igerio na maundu maria mangi membere-inĩ yao. Father, we pray for encouragement upon them magicoka macukuru-inĩ. Na wiki no twamiga moko-inĩ maku na maundu maria mothe membere yao mwathani, ona ithuĩ tukiumana tugithii mawĩra-inĩ muthenya ũgĩgatuka ũtimenya gora gũgũikara. But we pray that God, you may go ahead of us thiini wa wiki no tukwambĩrĩria mwathani, utugitire kuma mbere na thutha kuri mitego na wara wa shaitani uria tungiambirwo wiki-inĩ ĩno. Urotuma kuria tuguthie tugie na kirathimo, ona ningĩ kĩrĩa tũngĩhutia moko maitũ kĩgĩe na umithio. Igatũyũka nyũmba-inĩ yaku muthenya wa kiumia tugokaga andũ maiyũrĩtwo nĩ ngatho mayũka gũkũgoca na gũkumia rĩtwa rĩaku. Rĩu naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro citũ na gwĩcia gwitũ nakuo, nigetha cianyua icio nigetha mũtũmenyete gĩno mwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikare hamwe na inyuĩ na kĩinũkanie na inyuĩ na gĩikare na inyuĩ wiki ĩno kumũrwo na ingo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ
rwĩmbo rwa kũrĩkia tũprojectĩrwo. Endelea ninazidi kutembea, naombi uyasikie